William Samoei Arap Ruto, usije ukatuchafuria president wetu the former Uhuru Muigai Kenyatta. Jambo lingine bwana DCC, ni vizuri kusema tukiwa hapa tumeshuhudia mambo mengi kutoka wakati wa finance bill. Mimi nilikuja hapa nikasikiliza ground, na hawa watu wetu wakanituma bunge, wakaniambia hii finance bill inakuja kuchukua mashamba yao. Nikaangalia finance bill nikapata pia wanaendelea kuitisha kodi kwa hao wakaazi wangu. Ukiangazia sana mambo ya mashamba, sisi hapa tuko na mashamba ambayo ni freehold title deeds. Ile finance bill ilikuwa inasema haya mashamba yachukuliwe yawe leasehold, na leasehold ni kusema kila mkaazi wa Juja atakuwa akilipia ile shamba yake kila mwaka. Hawa wakaazi wa hapa wakanituma wakaniambia hiyo finance bill itawaumiza, na mimi nikafanya vile. Jambo lingine ambalo limekuja pale bungeni, tumekuja na mmoja ambaye tulichagua pamoja na His Excellency William Samoei Arap Ruto, walikuwa kwa ballot moja, ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Wameleta bill pale bungeni ya kumng'oa mamlakani deputy president wetu ambaye tulichagua. Hiyo ni jambo ambalo iliwakera wakazi wangu wa Juja, na wakanituma wakaniambia nisikubali hata kidogo His Excellency Rigathi Gachagua atimuliwe. Mimi nikasimama kidete, sababu mimi ni mtetezi wa wanyonge, mimi ni mtetezi wa hawa raia, mimi ni mtu wa kusikiliza ground. Nikaenda pale na nikasema ninasimama na Rigiji akaye akiwa deputy wetu, sababu sisi ndiyo tulimchagua. Jambo hilo halikufaulu. Waliweza kupeana hiyo nafasi kwa mwenye yako kwa wakati huu, Kithure Kindiki. Na mimi nikisimama hapa, mimi ninasema huyo ni deputy president wa kuapointiwa, lakini sio wa kuchaguliwa, na sina hofu nikisema hivyo. Wakati umesikia niliandika barua ya vile mulipitisha mambo ya Murera iwe sub county, na nilikuwa nimeomba DCC mgeni huyu Kindiki ndiye alikuwa kwa ofisi wakati huo. Kufikia wa leo, miaka miwili imepita, ile barua bado iko kwa meza hiyo. Sijapata DCC katika Murera sub county. Kwa hivyo ninaangalia na ninaona kabisa kabisa huyu mwenye ameapointiwa kuwa deputy president ndio tuweze kuangamiza mmoja wetu. Ukweli kabisa hakufaulu kwa kazi yenye alipewa, kazi ya interior, hakutusaidia sisi wakaazi wa Juja. Mimi najiuliza akiwa deputy president ndio atatusaidia? Mimi naomba serikali ya William Samoei Arap Ruto itende haki kwa Mwakenya, afanye haki kwa mtetezi wa wanyonge, atende haki kwa wanyonge hawa, warudishiwe nguvu yao na wasikilizwe vile wanasema. Bwana DCC, juzi tumeona salamu zimekuwa mingi, watu wamekuwa kusalimiana. Tuliona salamu za kwanza za Raila Amolo Odinga wakisalimiana na His Excellency William Samoei Arap Ruto, na tukasema ni sawa, tuunganishe taifa letu. Kukaakaa kidogo, ma-CS wetu wengine wakatimuliwa na Raila, watu wa ODM ambao hawakuwa wametusaidia kutafuta hii serikali wakapewa nafasi za kazi ambazo zilikuwa zetu, bwana DCC. Sasa mimi nasikia nikiumia Juzi nimeona salamu zingine zimetembea hapa hapa tu karibu na Juja. President wetu former ambaye tulimpenda sana Uhuru Muigai Kenyatta wameweza kusalimiana na His Excellency William Samoei Arap Ruto, na ukweli ni kwamba hawa raia wanasikia kama hawahusishwi katika maendeleo, katika uamuzi, katika representation ambayo yafaa tuwakilishe pale bungeni. Wanasikia ya kwamba wametengwa, sababu wakati siasa zinaendelea hawahusishwi, wakati salamu zinaendelea hawahusishwi. Mimi nauliza Your Excellency William Samoei Arap Ruto, usije ukatuchafuria president wetu the former Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ni kiongozi ambaye tunamwenzi, ambaye tunamheshimu sisi kama watu wa mlima, ambaye huwa tunamsikiliza vile anavyosema, sababu wakati alikuwa kwa jamhuri, wakati alikuwa anaongoza taifa hili la Kenya, aliongoza vizuri na akamaliza term yake. Sasa wewe Your Excellency, kama mlima umekulemea, tafuta IEBC uiweke line nzuri, ndio uweze kuondokea mamlaka, tuweze kurudi kwa debe, au wananchi wapewe haki yao. Your Excellency, Your Excellency, mimi naongea hivi sababu nimekuwa nikisikiliza watu vile wanasema. Ukweli hawa raia hawajafurahia, hawa raia wanaumia, hawa raia wameumizwa, wako na njaa, hawa raia wanaumizwa na masomo ya watoto wao, hawa raia hawana barabara, hawa raia hawana stima. Your Excellency, uliachiwa kazi nzuri ya kufanya. Rudi katika barabara, sababu ukweli ni kwamba ni kama umepotea njia. Wakati usikilizi ground, wakati usikilizi hawa raia, haki ya Mungu, hawa raia watakuwa, Your Excellency, hawa raia wanangojea 2027, Your Excellency. Tafadhali na kuomba kwa heshima, rudisha laini yako ya uongozi. Ulitembea kwetu ukatueleza ya kwamba utakuwa ukisikiliza hawa raia. Rudi kwa raia usikilize vile wanasema, na sisi tunaomba utuletee majina pale bungeni ya wale commissioners wa IEBC, ndio tuweze kuwavet, tuweke hiyo ofisi ya IEBC ikiwa pamoja, ndio yule ambaye hafanyi kazi vizuri, hawa raia wakiokota signatures wawe na ofisi ambayo wanaweza peleka zile signatures, huyo mtu ambaye haongozi vizuri aweze kuondolewa kwa ofisi za serikali. Nimeongea mengi kwa lugha ya Kiswahili na ninaomba Gikuyu gitu gĩ gũkũ niongee kwa lugha ya mama, jarie na Gikuyu. Our DCC, nikubalie niongee kidogo na hii lugha yetu ya mama. Ũma nĩ atĩ andũ aya nĩo mathurire thirikari ya His Excellency William Samoei Arap Ruto, na hawa watu waliamka mapema. Andũ aya mokĩrire tene makĩara raini kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na maugaga atĩ tũgokĩra tene tũgathure William Ruto. Andũ aya nĩ mamũthurire na magĩtũthuranĩria hamwe nake. Rĩu tũramũria atĩrĩrĩ, etĩkĩre na gĩtĩo gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrauga. Na ithuĩ nĩ tuonete ngeithi ikĩgeithanio, ngeithi cia mbere iria tuonete thirikari-inĩ ya William Ruto nĩ ngeithi cia kũgeithania na mũndũ ũrĩa watũingataga, watũhũraga, wĩtagwo Raila Amolo Odinga. Na arĩkia kũgeithio, mũndũ ũcio nĩ arokire thirikari-inĩ na aroya itĩ cia ma CS, itĩ irarĩ citũ cia andũ arĩa marũĩrĩire thirikari ĩno ya William Samoei Arap Ruto. Andũ acio tũkĩmahota na twamahota maracoka maraingĩrio thirikari-inĩ. Ngoria Your Excellency, Nĩ kahinda kega gaku gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Juzi tumekuona nĩ ũrokire haha Icaweri na ũrageithania na president witũ wa Mount Kenya region, president twendete mũno, Uhuru Muigai Kenyatta. Na thutha wa ngeithi icio ũrageithanirie, tũranjia kwĩyũria na tũranjia kũhoya Ngai ndũgakorwo ũrehete thumu wa gũthũkia His Excellency William Samoei Arap Ruto, njamba itũ ya kĩrĩma twendete mũno. Tũgakũria na gĩtĩo, tigana na andũ a Mount Kenya, he ũndũ twĩbangĩte nawe waga kwĩbanga 2027 andũ aya ĩtĩte gũkweheria gĩtĩ-inĩ na mataneka ũguo. Your Excellency, tũngĩkũhoya ũthondeke rũhonge rwa IEBC nĩgetha tũkorwo na commissioners a kũigana, nĩgetha mũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ na matirĩ na wĩra wake kana ndaratungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ ũcio oerwo signatures atimũrĩre kũgerera IEBC nĩgetha mũtũrĩre wa andũ aya wagĩrĩre. Andũ aya nĩo thauti ya mũingĩ, andũ aya nĩo mahetwo nĩ mũingĩ hinya kũgerera katiba itũ. Wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria, wĩtĩkĩre kũmategera matũ, tondũ no amerĩire thitima, ũkĩmerĩra maĩ, ũkĩmerĩra bara, ũkĩmerĩra maũndũ manene, nginya ciana ciao nĩ igũthoma. Rĩu tũrona uchumi no gũcorota ũracorota thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ aya nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ magoti, andũ aya nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ magoti. Hĩndĩ ĩrĩa finance bill ĩrokire kũrĩa, marandũmire njũke tũmĩgũithie, tondũ nĩ ĩroyaga mĩgũnda yao ĩrĩa ĩ ya freehold ĩkamĩtua leasehold. Mĩgũnda yao nĩ gũthiĩ ĩrathiaga. Tũrarora tũrona ningĩ nĩ warehe bill ĩngĩ ya kũhagũra mũnene wao ũrĩa mwathurirwo nake, Rigathĩ wa Gachagua. Andũ aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ marauga, marauga haki yao warejeshewe na haki yao wapatiwe. Hawa tuliwaahidi, tukaambia vijana wetu watapata ajira, tukĩra anake aitũ nĩ mekũheo wĩra. Nginya ũmũthĩ ũyũ matũraga gwitũ mawabici-inĩ moragia mawĩra. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kazi mtaani, wĩra ũcio wathire kũ? Wĩra ũcio tũroria ũcokio nĩgetha anake aya maheo wĩra kũgerera mawabici maitũ ma macibũ, kũgerera mawabici marĩa twĩ namo, nĩgetha ũhoro wokĩa thĩinĩ wa matũra maitũ ũnyihanyihe. Ũndũ ũngĩ, DCC, ngwĩre andũ aya nĩ tũmakĩire ICT hub, na twarora ICT hub kũringana na watho ũrĩa tũhetwo, tũhetwo watho wa gwaka o wodi ICT hub ĩmwe, na ICT hub icio nĩ iraraihĩrĩria kũrĩa raia marĩ. Tũgakĩũria nĩ tũhingũrĩrwo, twĩtĩkĩrio gwaka ICT kũrĩa ithuĩ ta ambunge tũkwenda kana kũrĩa tũkuona ingĩteithia mũingĩ. Sisi tuko na haki ya kutetea hao vijana wetu, tuko na haki ya kutafuta vile watapata ajira, na ni vizuri niseme hapa katika Murera Ward, Murera ni kubwa sana. Tũngĩkĩra ICT hub ĩmwe no yage gũteithia mũingĩ wa Murera, no tũngĩhingũrĩrwo twake ICT hub harĩa hothe hena andũ, harĩa hothe andũ maramĩbatara, no mũkorwo mũtũteithĩtie na mũkorwo mũteithĩtie rũhonge rwa NGCDF rũhote gwaka ICT hub kũndũ ingĩteithia andũ. Tũrĩkĩrie hau, andũ a Ngai, nĩ twaria mũno na no mũrĩrĩa kanyamũ atĩ mugaga mheshimiwa akikuja tunamwaga githeri, tunakula nyama. Haya, tutulie kidogo, tutawapanga kabla ya kutoka hapa. Bwana DCC, hii huwa ninafanya sababu hawa ndio waliniajiri kazi. Andũ aya nĩo matũheire wĩra, ngatha andũ aya nĩo matũheire wĩra. Kwa hivyo tukija karibu na wao ni vizuri tunakuja na keki, tunakula pamoja. Koimburi rĩũkaga na keki. Nĩ mũkenagio nĩ wĩra wa mheshimiwa Koimburi? Nĩ mũkenagio nĩ wĩra wa Koimburi wa Juja? Wale huwa wanafurahia kazi yangu, mkono juu, mkono juu hivyo, mkono juu. Asante sana Bwana DCC. Tulianzia mambo ya ujenzi wa mashule yetu na tulianzia pande za Jakaranda. Huko Jakaranda tumeweza kujenga computer hub mpya ambayo imekamilika, na hivi karibuni bwana DCC tutafanya renovation ya hiyo shule, ndio iwe shule ya maana ambayo itasaidia wana Jakaranda. Ukiangalia shule hii ambayo ni ya Murera Primary, nimeweza kuleta hapo lab mpya ndio watoto wetu waweze kupata elimu ambayo ni ya JSS kupitia haya madarasa ambayo tunayajenga, kupitia ile lab ambayo imekamilika na kupitia madarasa mapya ambayo tunaendelea kurenovate katika Murera Primary. Ukiendelea kuangalia mashule yetu yanaendelea yaking'aa kila kona ya Juja constituency. Bwana DCC, niko na miaka 3 kutoka nichaguliwe. Mwaka wa kwanza nilichaguliwa na by election. Miaka hii 2 nimechaguliwa kwa hii serikali ambayo tuko nayo. Tumeweza kufungua shule 8 mpya ambazo hazikuwa katika Juja sub county. Na mimi naomba wazazi na watoto wetu tukubali ya kwamba elimu ndiyo msingi muhimu katika jamhuri letu la Kenya. Tuwe ciana citu tucitware thukuru ndamuthaitha. Sisi hatuna mashamba ya kugawia hao watoto, lakini wakati umeweka elimu kwa mtoto wako, umempea nafasi ya ajira katika taifa letu, na pia umemfungua mawazo, ataweza kufanya biashara zake sababu ako na elimu ya kutosha. Kwa hivyo bwana DCC, mimi nilisema wakati nilichaguliwa nitaangaza kwa mambo ya mashule katika Juja constituency, na tukifika mwaka 2027 hawa wananchi ndio wataamua kama mheshimiwa wao amewasaidia wamrudishe kwa kiti. Mukajokia ndaruta wira mwega, ndaruta wira mwega ni mukajokia thie na mbere kumuthikiriria na kumutetera muno na kuga thibitari citu iheo ndawa na kuga twakirwo mataneti na kuga tuheo mandagitari ma kuigana na kwira ngathathie na mbere gutwakira nathari na kwira ngathathie na mbere gutuhe basari cia county. Thie na mbere kuga uguo. Pia niwakumbushe, pia mimi niko na basari the mutiramenya twerekeire Januari. Hapa hapa tutakutana kuanzia Januari ndio tuweze kuwaletea forms ambazo mtajaza za basari. Na nyinyi mnajua basari cia Koimburi cikoragwo cie mbia cigana? Ngiri cigana? Nĩ mũrĩ muona mbia ta icio? Nĩ mũrĩ mwaigua kũngĩ kũraheanwo ngiri 8? Sababu ya kupea watoto wetu 8,000. Juu wazazi wetu wameumia sana, na kupata elimu ya huyo mtoto imekuwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo nikatenga kwa zile pesa za NGCDF 40% ziwe zikipewa watoto wetu ndio waweze kuendelea na masomo. Na hiyo ni yule mtoto wa form 1 kuendelea mpaka university, kuendelea mpaka college, na wale wengine ambao umesikia hapa wanasoma yale masomo ya watu wakubwa. Pia wao wakuje, tuko na haki ya kuwapea basari. Hapo hapo kwa ile basari huwa tunasaidia pia wachungaji wetu waweze kupata elimu ya theology, huwa tunawapea basari ndio waendelee kusoma. Si hiyo ni kazi mzuri? Na he mundu turatigana thutha, ithe tutioete andu aitu othe tukamateithia na githomo, tugakira ciana mathukuru, na no tuguthii uguo na mbere, na Ngai atuteithie tuikarage na thayo, tuikarage twendanite, tuikare tutekuhinyaniriria, tuikarage tugithikagiriragia ground, na tuthie na mbere kwambatiria iheo cia andu aria twi nacio. Our DCC, nikimalizia kabisa kamwisho sasa, kamwisho leo, tuko na mtangazaji wa hapa Murera, Gosi. Gosi e kiheo kia goro muno. Gosi yako wapi? Gosi, kuja hapa, kuja na hiyo simu yangu iko hapo. Huyu kijana, bwana DCC, alijaribu kusimama kiti hapa Murera, lakini hakufanikiwa. Lakini siku moja si atafanikiwa? Simpigii debe, lakini ni vizuri kuangalia talent ambayo iko na wale ambao wana youth ambao tuko nao, ndio mnasikia vile wanasema, ndio wengine pia waige mfano kwa hawa mayouth wetu ambao wako hapa. Ukisikiza hii ambayo imetrend usiku mzima, ilirekodiwa jana usiku, na ndio imefanya bwana DCC hawa wananchi watokee kwa wingi hivi. Kwa hivyo wakati tunainua talent za watu wetu, ni njia moja kama hii ya kumobilize kwa urahisi mikutano ambayo tutakuwa nayo. Na bwana Gosi, kuanzia siku ya leo nimekutunuku zawadi ya kufanya kwa ofisi yangu kazi ya online kuanzia siku ya leo, na ninataka tumfanye interview kupitia hii kanda ambayo nitaicheza hapa, ambayo mwenyewe alijirekodi siku ya jana usiku. Tũkũthikĩrĩria mũigue ũrĩa Ngosi arauga. 12 Dithemba mwaka wa 2024, mambura ma Jamhuri magakorwo kĩharo kĩa Murera Primary, Kamae. Aikari a Juja yothe nĩ manyitĩtwo ũgeni. Atongoria arĩa matanyitwo nĩ hamwe na mũmbunge wa Juja, Mheshimiwa George Koimburi Ndung'u, MCA wa Murera Moses Ngatha wa Piri na angĩ aingĩ. Oho DCC hamwe na ACC na cibũ othe nĩ magakorwo kuo. Ndũgatigwo na thutha. Happy happy Jamhuri Day. Hai hai, tumpigie makofi mazuri. Congratulations kwa kazi mzuri ambayo umeifanya kuanzia siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Uko kazi kwa miaka 3, tuhakikishe ya kwamba ujumbe umefikia kila mkazi wa Juja, mambo ya maendeleo, mambo ya kila jambo ambalo linafanyika, mambo ya security, mambo ya insecurity. Uwe mtangazaji wetu wa Juja constituency, mkisaidiana na ofisi yangu. May God bless you. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime, amwende na amũtũrie, amwaramĩrie mĩaka, amwambararie, ciana cianyu itikanathĩne, ciana cianyu itonge, onawe ũtonge, na ndũkanarumĩke, tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathi, nĩ mũrathime, na ndangĩka atĩa, na ndangĩrumĩka. Mungu awabariki. Tukiendelea kusikiza hutuba ya rais, tutajua vile tutawapanga huko ndani, watu wasisimame pahali wako, mtapata lunch yenu kila mtu pahali ameketi. Si hapo ni sawa? O mũndũ harĩa aikarĩte nĩho ekuoya karanji gake, nĩguo mwĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene. Ni welcome speech ya county, tũthikĩrĩrie speech ya His Excellency Kimani Matangi, na nĩ mũĩ tũrarĩ na mũraya gũkũ, tiguo mũraya tũrathiĩ ũguo tũmũpromotĩte ũguo manager, tũramũtua manager wa Kiambu. Rĩu e kũrĩa Kiambu no akĩrĩ na mũnyitĩrĩri wake oke atũthomere hotuba ya His Excellency Kimani wa Matangi, na mũtikamboeke nĩguo tũkirĩrĩrie wega. Arĩkia nĩngũcoka haha njuke ndĩmwĩtĩre DCC kĩathome hotuba ya rais. Tiega. May God bless you. Tunawapenda sana. Ngai amũtũrie na mũikarage na thayũ. God bless you.